akimumbira muteithia kwa mbere kihiko andu magirire ni guki understand na gukinyita ati ni constitution ya Ngai na mundurume ombeirwo mumuteithia koguo kihiko ni guteithania mundu na mundu na kwi maundu maria Ngai endaga hindi ria twarire muthuri na mutumia Edeni mugunda wa Eden na riria twanyitithania andu kihiko-ini Martin wa Janet ri tumeraga mathie mugunda-ini wa Eden na mugunda-ini wa Eden ni kuga atiriri andu acio matiaconokanagira koguo kihiko kindu kia mbere ri ngiuga guconokanira to nguo ici cia mwiri ni kurutanagira maundu manyu me mothe mugaikaraga muri very open ati gutire ungiona njaga ya uria ungi amucambie tondu one kwina kindu gitagwo compatibility hari andu mahitagia Mati no wende kairetu ni undu wa thaka ni undu wa githomo Mati ni kuri mundu ungi kwenda tondu koragwo kameme wi muini but gutire kundu mungithie na mundu ucio kihiko-ini tondu hatire kindu gitagwo compatibility compatibility ni kuga atia Martin ati ndina mawigui maku wina mawigui makwa twina ngoru imwe riria ndirenda gukomba karoni tondu ni twendanite na ni tuiguithanitie ri nduhuraga ngengere kwanyu ni ukoragwo na vision wahikia mutumia wina vision no athuri angi ukoraga nginya mbeca atigaga ngari-ini tondu matire na compatibility tondu ainukia ahikirie muici kana mutumia nake ugakoragirira ni ari na tuthiri twake ena tuo na hindi ria muthuri uyu agacoka amenye tuthiri tou ri ona arari muthaka one mwega tondu matiambire guthie courtship andu ni magireire kwamba mendana makagia na kindu gitagwo courtship muga court ta mieri 6 ya kumenyana tondu mwathie mugunda-ini wa Edeni ri Ngai arenda muikarage mwijaga na ti njaga physical ni njaga ya ati no utige wareti yaku hau na ndumake ati ni ugukora mutumia waku amiborire tondu kiria wina kio ni giake nake kiria ena kio ni giakatia no riria kihiko kiambiriria kwihithanira na gwitiganira na kuguoyohania hau niho shaitani aingagirira ukaigua no ngurage ndunjuru ukaigua miario tondu wa mbere mutiambire mukiarira gitama na ndwamenyire foundation ndiagaga kwaria uguo nitukaga na Harrison Bishop Harrison Ing'ang'a na tukariria andu muno makiria mbere yo hikie mundu Martin kana mbere ya uhikire mundu ndukahikie ritwa ni rithiraga no riri mundu uyu kihumo kiao ri ni magurukaga mundu uyu kihumo kiao ri ni mahikaga to no uhikie mundu utahikaga kana uhikire mundu kwao matahikanagia koguo twana turia muguciara ri ni tugukorwo turi na thina muingi muno makiria koguo kihiko ni gikwenda mithingi miega na andu mamenye twahikania ni undu wa kindu kia mbere ni fellowship tondu na Ngai amaigire mugunda-ini fellowshipage na Ngai ni endete fellowship ona Ngai nyaumaga iguru agoka kumacerera koguo kihiko kina fellowship njega ri na hindi utuga ni kihiko gitehithanirwo kihinguraniirwo ngoro na meciria na kila kitu kihiko kiu ni kirugamaga uguo ni kuga atiri Bishop yes watutheririe wega muno uhoro wigie wa muthuri na mutumia uria mabati guikarania na uhoro wigie njaga ati ndungiconokera mutumia waku ni ndungijonokera nawe ndingiguconokera no ti njaga ire ureciriria aca ni njaga ya maundu mothe ti mutumia waku angithie na hau acemanie na kaundu kega ndangihuriria andu ao thina ukite hau gakoranie Martin wa Janet mundu uria twacemanirie nake njaga yakwa yothe ni aramiruta king'ang'a-ini kana nawe ukamitwara king'ang'a-ini wa Janet ngamitwara king'ang'a-ini thina ucio ukire ku thiini wa mici thina ucio ukire riri Martin hindi ria mwahikanagia ri ringi mwahikanirie maya Ngai hikia maya Ngai ni ngukuhikia itheru mithingi nayo ri mwacemanirie ku mwamenyanire ku na mithingi ni njaragiriria muno uhoro wa mithingi tondu ithi ndirona Kamaru aracemania na muhiki muthaka muno no ndaramenya muhiki uyu ni wa mkosi muhiki uyu ndamuoya no ngubutwo wira na ni kuri ka mundu kana thiini keraga mundu
mundu uyu anyendaga ni kiria ndina kio no kingikarikia guthira kana kiehere mundu uyu ndakanyenda ringi akanjoya arute njaga yakwa na njariria andu ndimere ma njaga ya bedroom nitige gutwarwo sitting room ona nitige gutwarwo social media nitige gutwarwo guku riera-ini tondu Ngai ni murakaru ari iguru ona andu makirutana nguo ni muciarite ciana ni muikite maundu maingi muno makiria korwo andu mahota ona wigwa ni warakara Martin kana mutumia waku aigwa ni arakara in fact ni wega kuragia mundu atiriri itariu umuthi uingirakara muno ri ingigucuka kuri u no nginya ko wina murata we Martin ati uria wihokeire mutumia waku na ni umuhete gitio muno makiria na kio murie biti umuthi uingirakara muno ri no njagireire ni gukora ndimwire handu ha gutwaranaga social media handu ha aciari agikura atiriri murata wakwa ri ninga riria kwagia thina ri murata ucio waku na wake ri mukamwita na still mukoranagia atiriri riria tuhitanitie ri twagiriire kwaragia ri uguo ni kuga hindira mahikanagia ni kwirana meranire ni ngukuhikia nawe ni ukuhikia matiamenyanire nikio urakora maundu magiitika haria nenda-ini ukarigo uyu ni uria njui matiretiganira matirendana matiraconokanira tondu marikia kwihia hindi ria mucii waingira kwihithanira hindi ria mucii waingira separation ni kwaga fellowship Martin urainuka gwaku thaa 5 riu urainuka thaa 10 Martin na ndungioya ni undu wa ringi igo iria winayo na mundu ni oi mundu wake ati reke njire mama ona kwira mama ni ngucererwo ri it cost you nothing andu matige gukobania andu mahingũranagĩre ngo ati ona ngionwo handu mama ni ekuga ni ekunjirite ni guthiaga handu hana na nigetha tuhote kuhithanirira tuhote kurugamia ihiko citu tumenye ati hindi ria twatampa na ihiko twatampa na mubango wa Ngai andu ni mendani na ndanyita kiugo ngwendaga kurimira muno o mundu atanagia na mundu wake akagia na foundation yake menyaga ceraga kumenya no kaba gucera kwao koko kuhana atia it's true ni mahikanagia ni mahikaga mamu wao cucu wao guka wao maruta mau uguo na tigucemanaria Nairobi tigucemana na no mucemanirie Nairobi no mucemanirie ri ni wega kumenya ona korwo ikaraga korogoco ri ona korwo ikaraga korogoco Martina ni wa mwenda na ni waigua mawiguire thie ikanyumba kau ka kwao nigetha warora character icio ciothe wigue nie kai ndingihota o hindi o tondu tugaga ni kaba gutiga broken relationship than a broken marriage thiaga ona kwira ikaraga mukuru wa njenga uina ki kana ru ni ruo rubaru rwaku na ni uguthie ukuruthondeka no ti mwacemania chips-ini uguo na kaguku na ki manituhikanie mwaigirira kihiko kianyu mutioyaine nikio mundu ni ekuraga mwana ategwitigira tondu mutioyaine mwana aciarite nikio muthuri ni ekuraga mutumia ata ndegwitigira na ndekumaka tondu expectations ringi iria aingirire nacio kihiko-ini ri ti ciakora na njiraga andu ati kihiko gitigimaraga na ungikahikira muthuri kana mutumia mutangiringana itheru nake wewe maisha yako iko hatarini mubatie kuhikania na mundu mwendanite muraringana itheru mukaringanaga itheru mundu murahura mugubira nake ona kuri ukamureheraga surprise no mundu mutareka uguo ngoma riu niho ambagiriria guka mutumia aku athondekwo gacuiri kega athie hau nduka-ini akerwo ari smart na uma maitho-ini maku we tondu ureciria uhoro wa mburi ng'ombe ndungirora ndungihugukira na ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ a kũigua rĩu no noguo uga ndĩ smart ngoro ya mũndũ nĩ iguaga wega kwĩrwo wĩ smart kwĩrwo tu wĩ smart nĩ ũiguaga wega kũ appreciate-wo ithuĩ twendaga kũigua affection kuhutahutio yani ni uiguaga wega guthaithwo na riu haria hangi haria hatumire mundu muno na muthuri wake ni njui ni muranyita tona hau hangi kiaga ukora mundu akuburiire ukarigo ni kiaburirie uguo na ni wega kwiaria tondu athuri ni marwarire Martin
nĩ mathire nĩ ma diabetes koguo rĩu ageria gũthiĩ Edeni rĩ Edeni nĩ ĩrarema na handũ ere mũndũ wakwa ũĩ nĩ niĩ thũire Edeni kaĩ gũtathũkire karũri karĩa ndakuire rĩ gũtirĩ mũndũ thũire Edeni. Haya, ano wega ũmũthĩ reke tũteithie bamĩrĩ citũ nĩ tondũ nĩ tũrabatara andũ aya bũrũri witũ nĩ tũraũbatara na gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa muoyo na nĩ gũcokia mũndũ muoyo gũcokia mĩciĩ itũ muoyo gũcokia muoyo we mwanake wĩ hau kana mũthuri wĩ hau ũgũtarĩ muoyo we mũtumia wĩ hau ũgũtarĩ na muoyo tũgũcokie muoyo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo ũmũthĩ na Dr. Bishop Jane Kĩng'ori twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndungata ya Ngai na nĩkĩo ũraigua akĩaria ciugo icio. Tũgĩcokereria nĩ ngwenda njĩrie atĩrĩrĩ Martin wa Janet nĩ abatiĩ kũhikia atumia erĩ. Tũgũcokereria toima mburi TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Huyu ni Brayo. Hii Brayo anadai tu furaha. Akajiambia hatatulia hadi ipate. Akapiga maraundi hadi siku moja furaha ikapatikana. Tumefungulia value Hickory C upate furaha. This festive season, dial *423# to reconnect and stay connected to GoTV value for only 599 Kenya shillings. Twacokereria hiki ni githima kia muoyo twina Dr. Bishop Jane Kĩng'ori na ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno arĩa me kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria arĩa me gũkũ gwitũ Kenya arĩa maragĩtũrorera marĩ TV-inĩ ciao thĩinĩ wa mĩciĩ yao mahurũkĩte kwao mĩciĩ magĩthikĩrĩria tabarĩra ĩno na nĩ njũĩ kũrĩ na andũ marateithĩka na maũndũ merĩ kana matatũ nĩ tondũ tabarĩra ĩno ĩtagwo gĩthima kĩa muoyo tũgakũhe mwĩhoko kĩĩrĩgĩrĩro na no ũtũre tũgagĩcokereria andũ na maũndũ matiganĩte ona tũgagĩcokeria nginya mĩgũnda ya Edeni maũndũ magakorwo me magĩrĩru na nĩkĩo ndakĩũria Bishop kĩũria na ndoria niĩ ndĩ ta Martin wa Janet na ndinakĩũria tondũ nĩ ndĩrenda nĩgetha njokerie atĩ kana niĩ ta Martin wa Janet tondũ nĩ kũgĩte we ũkaigua mĩena ũkaigua na gũkũ ũkaigua na no nyende Bishop andarĩrie nĩ tondũ kũrĩ na culture ingĩ citakoragwo na thĩna ũhoro wa kũhikia atumia aingĩ ũgakora ndiramenya nĩ ngwenda gũtarĩrio nĩ Bishop na tondũ we haha rĩ karibu sana Bishop. Njuge atĩrĩrĩ Martin o ũrĩa nyambĩrĩirie mbere ndauga na mwĩroreri na we wĩna atumia erĩ we wĩna atatũ gũtirĩ na mbara no nĩ kũrĩ culture ĩrĩa ĩgirĩtie kana ĩtwĩtĩkĩrĩtie na njuge gũtangĩkorwo kwĩna thĩna kana rĩngĩ na rĩngĩ Martin ũkorwo nĩ ũhikĩtie mũtumia
na mutumia ucio waku ndwamuhikitie dini-inĩ kana wĩ mũhonoku. Na tukiaria uhoro wa dini ni ngwenda gutheria matini. Theria ha dini. Ha dini nĩ nyingĩ mũno. Okay. Ona Ithiramu nĩ dini, Gatholeki nĩ dini, Akorino nĩ dini. Na tondu cirĩ dini o dini nĩ ĩrĩ watho wayo. Nĩ watho wayo. Koguo nĩ kũrĩ dini cio itarĩ thĩna na kuhikia atumia eri. Okay. No Mwathani nĩ aririe Timotheo, Paulo nĩ aririe Timotheo. Tũngĩthoma Timotheo wa 3:2-4 nĩ ũkũigua na nĩ ũgwĩtuĩra kana we nĩ wagĩrĩire kuhikia atumia eri, kana we ndwagĩrĩire, kana we ũranyona, kana we ũranjigua. Na niĩ ta niĩ nyumĩte kũndũ kwa atumia atatũ. Polygamous. Na twarugagĩra riko rĩmwe, twaikaraga hamwe, no kĩhiko kĩu nĩ kĩrĩ ruo. Baba witũ arĩ na atumia atatũ, etagwo dictator wa Nyuri. Nĩ rĩtwa rĩu etagwo dictator kana? Tondũ arĩ dictator. Nĩ kũmũtua mwamũtuĩte. Othe mekĩraga uniform ĩmwe. Toguo wĩkĩrĩte. Toguo njĩkĩrĩte. Twarugaga ũndũ ũmwe, twaikaraga handũ hamwe. So ũgakoragĩrĩra they are very much dictating. No baba arĩ mũgĩ, kĩrĩa ekaga mami rĩu nĩguo manjĩraga nĩ amahũrithanagia mũno. So kũndũ guothe kwĩna roho wa polygama, mũthuri ndaikaraga na thayũ. Tondũ ũngĩtĩkĩria atumia aku bendane, we nĩ wathira. Na tondũ Ngai nĩ wendo rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma wĩhũrĩrĩrie handũ ũramenya atĩ no nginya ũthogothe nĩgetha othe mamenane. Wathiĩ kũrĩ ũyũ agakwenda, wathiĩ kũrĩ ũyũ, na nĩkĩo wonaga rĩu athuri aingĩ nĩgetha ahote kũwin ngoro ya gacungwa athiaga na njukũ, athiaga gũcuka mũtumia wake wa mbere, ũrĩa ekaga, ũrĩa ekĩgũta, ũrĩa atethambaga nĩgetha ndakanamwende agĩcaria viva. Koguo nĩ wĩhotore matini gũikaraga hingo ciothe ũrĩ dictator. No Paulo nĩ ararĩria Timotheo akamwĩra atĩ tondũ atumia a ndigwa hĩndĩ ĩyo marĩ aingĩ mũno, koguo Timotheo nĩ arĩ na wĩra mũingĩ mũno. Kũrĩ marenda kũmũrĩpu, kũrĩ marenda kũheo irio, kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Rĩrĩa Timotheo akiuga ũũ mũrigo nĩ wanditũhĩra mũno, ndoiga ũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 60 rĩ ahikage nĩgetha akaninĩrwo thĩna wa irio, thĩna wa mwĩrĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Uthikiririe uigue Timotheo eririe Paulo nĩ wandutithia wĩra mũru mũno, wanjĩra ndĩmarorage na rĩu ĩrĩ tũrorage mũndũ githĩ ti njĩra-inĩ ciothe. Nĩ njĩra-inĩ ciothe. Akiuga aca watho ũyũ rĩ nĩ wanditũhĩra nĩ mahike, nĩ mathi makarute wĩra tondũ matikinyĩtie mĩaka 60 nĩgetha mahingĩrio maũndũ nginya ma mũgũnda wa Edeni. Paulo ũrĩa nĩ ndarekererio mũno akĩmetĩkĩria akiuga we ũranjĩrorera na we ũranjigua na ndũkinyĩtie mĩaka 60 thiĩ ũkahike. Ũguo Paulo nĩ wetĩkĩririe maũndũ maya kana nĩ atĩ? Paulo arauga atĩrĩ atumia aya a ndigwa ndetĩkĩririe polygama. Mũndũ nĩ atumia a ndigwa metĩkĩrie. Nĩ atumia a ndigwa. Nĩ igua gũtirĩ mũthuri wa ndigwa. Ta rĩu mũtumia mũthuri tondũ mũthuri ahana Ngai no mbĩtwo ta Ngai na no athikane na rũciũ ahikanie tondũ ahana Ngai na Ngai ndarĩ atigwo. Atumia nĩo a ndigwa na nĩo maretĩkĩrio mahike matakinyĩtie mĩaka to mena mabatara maingĩ mũno. Rĩu rĩrĩ Timotheo araiga atĩrĩrĩ, ndauga atĩ andũ dini nĩ itiganĩte, kũrĩ dini ciĩtĩkĩrĩtie na nĩ kũrĩ dini ta yakwa ndĩtĩkĩrĩtie, ona yaku ndĩtĩkĩrĩtie, yakwa tigana rĩu itara understand tondũ wĩ mũthamaki na mũthamaki ndagayanaga ngoro ciake igĩrĩ. Tondũ nona hĩndĩ ĩrĩa Vasiti ahĩtirie mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki ndamũhikĩrĩirie, nĩ kwehera eherire akĩhikia Esteri tondũ ngoro ya mũthamaki na mũndũ wothe ũtungataga ona tawe wĩ mũthamaki. Ũguo nĩ ndibatiĩ gũkorwo we ndũbatiĩ gũkorwo na ndebe igĩrĩ, wagĩrĩire nĩ gũkorwo na ndebe ĩmwe nĩgetha ngoro yaku ĩmenyererwo tondũ gũtirĩ ngoro igĩrĩ. Ũngĩkorwo na wakerĩ ũcio ti wendo, ĩtagwo lust of flesh. Koguo ndwĩtĩkĩrĩtio tondũ wĩ mũrori wa maũndũ ma Ngai na wĩkĩonereria kĩega na we ndũrĩ mũhuri ngũĩ. Ũguo mũtongoria ndabatarĩte, mũtongoria ndabatarĩte unless ũke kwa Ngai wĩna atumia 3 kana 5
ndũngĩgirio no uri mutongoria toguo wi mutongoria matinatongoria muthikiririe nigetha mutige kurera bara na ngui leaders wagire gukorwo uri wa muthuri umwe mutumia umwe family umwe nigetha utuike a good examples to others ndoigwa ria Timotheo arerwo ni mundu gwitwo Paulo Timotheo wa mbere 3:2-4 ati murori wa maundu ma kanitha no muhaka atuike mundu utari ucuke akorwo muthuri wa mutumia umwe mundu mwenyiti mundu winyitaga maundu-ini ma mwiri mundu mugi wina mithiire miega mundu unginyitaga ageni gwake mucii no hau ha mundu unginyita mwiri kwinyitia mwiri utigane na thuti cia mwiri magiritithie thuti kageo ni Paulo uraiga ni Paulo urauga na this is a new testament tatiga ni ngukuonia mundu wa practice polygamy na ari Biblia-ini witagwo etagwo areme eretwo atia ni saci njikaga njega piu nigetha hote guka kwaria Lameki aretwo Lameki in Bible tondu andu no moria ati bishop Biblia-ini ri ni kuri polygamy ini ni kuri Lameki ari na atumia 100 hindi ria wagi atumia eri matinire ukoragwo na hasira na Lameki ni athire ni undu wa hasira akiuragana thiini wa kiugo kia Ngai na wona riria oraganire Lameki ri ndienda gucaria kiugo kiu oraganire hindi ria oragire mundu ri okire thiini wa kiambiriria 4:19-23 akiuga atiriri Lameki ahikirie atumia eri umwe etagwo Ada na ucio ungi Zira Lameki akira atumia ake atiri Ada na Zira tathikiririai ni njuragire mundu tondu ni aguthithe nona uwo ni hasira yatumitwo noko ni arathumburwo ni gacungwa agathumburwo ni uyu ru agathie kwiruta mathata koguo atumia eri kana atatu ni nyungu 2 ciorogi na gutiri hindi ugaikara wina thayo mundurume ucio aturaga na stress na depression na kurutwo nguo hasira ti passion we mundu uria kana hasira ni passion atikana hasira is not a passion ni kindu giukagira mundu hindi ria wahingura kamango gakaigana koguo nigetha muthuri uranjigwa na urathikiriria uikare na thayo na uikare wega ri itikira guikana na mutumia umwe mutangirika ni mwirani ati ni tutongire muno na riu indo ici ri ni rona ndiona kahi kamwe ri kana nuona ni twagire ri no witikire na still ona kihiko kia Sara uguo no murikanire mugirikane jugira from the beginning kihiko tikiroho nake wakurikanirwo ni Beti kana uria ungi no gwitikira ithi tikabangi kwire thiko ici reke to adapt kana iconic kana tondu nake uyu uroka ri no korwo aroka hana Delila na bishop ndenda gukuria atiriri okay ni hega yes thina ukite kukuria atumia ugagikora mururume ni arakienda gugithie na ni enda gugetha mutumia wa keri kidia gitumaga arume aige murume wothe ona ukana ari kugia bia ni thi yonaga ni na guku thi gwake kuonaga no koguo utangi control maundu macio utonga ni ukaga fame ni ukaga na maundu tondu ringi kuri urathie ni uretwo tumaritwa no uyu tondu mumite nake from the scratch na no nginya agakuribuke riria weka wega no uyu ungi wa keri ni tumaritwa ikeno nduri ringi wa guthwo gikisi na ni wacamania na kairitu makarakugutha gikisi weciria uhoro wa mama Teddy ati aturaga haria na thaburia nunarite agaciathire mukaiwo meciria manyu no menye uria ndangigukuma ona ndi angikwira ni wikaga uru na hu niho hinguragira tucira tuore ithe ndrona ona uria gicati giki ndangihurira bathi no kai mbere yo nduronaga athuri ni mahinguraga mirango ya kuataki hiko ciao ni undu wa kwaga kindu gitagwo balance kwaga ku balance na ni muno athuri nio mathiaga atumia ti muno no ni ugire ni dini njugire ni kuri dini cietikiritie na ni kuri
nĩ kũrĩ family ciĩtĩkĩrĩtie nĩ ũndũ wa culture nĩ kũrĩ family nĩ kũrĩ ndini ciĩtĩkĩrĩtie kwĩna family ciĩtĩkĩrĩtie nawe wĩhotore ũrĩo nĩ kĩongo nawe wĩhotore gũtũraga na answers tondũ kĩrĩa mũkaga mũkona ta gwathiĩ wega but all of a sudden ithe ndĩrona Ibrahim nĩ metĩkanĩria na mama biũ na merana nĩ matitherũ handũ haya akagaya indo citũ no tonga witũ rĩ ĩtĩkĩra kuoya mĩindi ĩno ĩtĩkĩra ĩgũciarĩre na tondũ atumia nĩ aũiru na nĩ tũingĩragwo nĩ kĩũiru nĩ tũiguagĩra athuri aitũ ũiru o rĩrĩ agĩa nda o rĩrĩ kana aciara mũtumia ũyũ akiona aca niĩ ndigwĩtwo mũiru people hate so much na akiuga ũyũ tũmũingate tondũ ndarĩ wa kĩrĩkanĩro Bishop nĩgetha ikuũ ici cinyihanyihe rĩ na ndigano ici cinyihanyihe rĩ we wĩta mũndũ mũkristiano na mũkristianity rĩ ũngĩteithia andũ aitũ atĩa tondũ wa mbere tũtirĩ na thĩna wa gũkorwo ithuĩ twĩ ta athuri tũgĩikara na atumia aitũ mĩciĩ itũ no tũngĩcũthĩrĩria mũno na twĩrorere na tũrorera kũhana rĩ atumia ũreta ndigwa rĩ na atumia aya matarĩ athuri rĩ na maũndũ nĩ maingĩhĩte mũno megiĩ mĩciĩ ũkaigua mbugĩrĩrio na gũkũ ũkaigua mbara na gũkũ na hĩndĩ ya mami witũ na baba witũ rĩ gũtarĩ na maũndũ mau nĩ magũtiarĩ problem ĩno rĩ we wĩta mũkristo wĩ ta mũhunjia rĩ na mwĩta ta ciana generation ĩno ĩrahikania rĩ mũgũtũteithia atĩa kana ũngĩtwĩra atĩa tondũ okay tũtirĩ na thĩna ithuĩ tũtirĩ na thĩna no thĩna umĩte hawa gũkorwo atĩrĩrĩ ũkaigua mũndũ nĩ ahikia mũndũ ũmũthĩ rũciũ matirĩ nake akorwo nĩ magĩtigana akoya ũngĩ na magakĩhikania ũgacoka nake ũyũ ũngĩ ndegwĩtĩkĩra nĩ atigwo ũgakora nake nĩ ambĩrĩria bitterness ciake rĩu nĩ mbara na kĩ ũkaigua matũgana barabara makomorania mekana atĩa kĩhonia ta kĩu wĩta mũndũ wa Ngai rĩ nĩ atĩa mũgũtũteithia niĩ nguga atĩrĩrĩ andũ mekĩre mĩhaka tondũ atumia ndigwa gũtirĩ hĩndĩ matarĩ kuo na gũtirĩ hĩndĩ matagakorwo kuo na tondũ nĩ ũramenya wona wahingũra gacĩra kau gakuga atĩ nĩ ũkuoya mũtumia wa ndigwa tondũ onake no mũndũ tawe first and foremost ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ nginya andũ a kĩero gĩtune no icio nĩ tũrĩũka kwaria mũtumia wa kĩero gĩtune mũtumia wa kĩero gĩtune kana mũirĩtu wa kĩero gĩtune rĩ ndaigaga kĩhiko na angĩkũhikĩra nĩ gũkua akuaga tondũ nĩkĩo ndĩrenda ũkoria mũndũ history yake atĩrĩrĩ nĩ akwĩra nĩ wa ndigwa mũthuri ũyũ rĩ nĩ kũrwara arwarire nĩgetha akue nĩ accident yonekanire tondũ atumia aya aingĩ ũiguaga nĩ a kĩero gĩtune rĩ mũirĩtu ũcio aciaragwo rĩngĩ na rĩngĩ aciaragĩrwo thahu-inĩ tene nĩ twathiaga maomborezi gĩcagi ũgakorera mũirĩtu nĩ anyitwo na hinya na anyitĩrwo kũu raping anyitĩrwo kũu macakaya-inĩ bahati njega kana njũru aciare kana gaka kairĩtu tondũ kairĩtu gaka gaciarwo na mũkoci rĩ nĩko twĩtagwo ciana cia kĩero gĩtune koguo nĩ wega nawe ũgĩteithia mũtumia wa ndigwa rĩ mũteithia ũrĩa ũkũhota no mũgĩgakinya nĩ mũgũnda wa Edeni rĩ reke tu ũgerie kwĩgirĩrĩria na wĩkĩre mĩhaka na uge kũmũteithia nĩ ngũmũteithia no kũrĩ mĩhaka na nĩkĩo Timotheo arauga Timotheo nĩ acemanĩtie na kĩero gĩtune nĩ tũteithia atĩ tondũ twĩ haha tũteithie twĩteithie na tũteithanie mũndũ ũcio wa kĩero gĩtune rĩ ndũgatiga gũteng'era handũ hau tathi wega he kaũndũ wa gweta na ndĩrona Ngai tũngĩkenda gũgathikĩrĩria atĩ twathire macakaya twathire Kesha na no icagi-inĩ maũndũ mau nĩmo maihũire let me tell them yes no ngĩrora mũno airĩtu hĩndĩ ya Dithemba nĩguo andũ magomanaga patĩ-inĩ hĩndĩ ya Dithemba andũ magomanaga patĩ-inĩ no nyũrũ tũteithie mũno tondũ no kũhotekeke nĩ wega ũkĩguũria mũndũ gakuo rĩ endaga kũmenya wega mũndũ ũyũ kĩhumo gĩake nĩ kĩrĩkũ akuithĩtie athuri aigana he kaũndũ ũtarathethaũra wega tũrenda gũkabora okay ndũngĩcemania ona ti kĩrema atĩ ũkona he mũndũ oiga atĩ kũguũria kore nĩ gĩtune nĩguo producer yaranjĩra atĩ tũkamba gũkĩra ti kũu ti kũu ona wenda mũndũ mũno rĩ
kiritithia thuti kageo uramina eko research wike research wike research mwana ya ciarirwo ko menake kana uyu ri ndirenda ri uciarirwo ko ima mwanyu na tukamuria mwariguo wa muciari atia wa muciarire ku no wagukwo nake ina waciarira mararega kwaria ma riu hau ni kwina ciari nao hau riu niho ona kiko kiu kiguraririo kiracirio gikwo atia ni wega makwaragia ma ni wega kwina ciari aki yes ugakora ni marire ona ruracio rwa mwari nawe ndaracirio nake matinio kari akamukira yes riu ndanahota nginya kumwira atiriri ona mwari uyu urahikia ri ndari kesha ka ndari mathiko tuku ariama kaida masaka ndai masaka yo tuku yes iki kimundu gigiuka gikinunda it's true riu kana nawe we mwenyewe muiritu itoma mwanyu no age gukwira ri kana taru mathaini ru no age guhete turie matukaini tuke he ino horo bicofu githima kia muoyo gitagwo Martin wa Janet na umuthu na Bishop Jane King'ori na gwiciria undu uyu gikorwo nuraigua ni mani mareke ngwire tukiarie turaria undu tuonete undu tukite research kwina maundu mai kwina uritu tutiramenya thina uraima ku mwanake muiretu mutumia muthuri kuna mashida iko mingi sana na mathina mau mothe no twaririe handu ta haha wewe hau ukiho ugithambia indo ukiruga ugathikirika utakokuiga hey kari gwitu kurariririo hey kari ndirariririo hey kari ng'ani witu urariririo hey kari Wanjiku witu urateithio hey kari Martin wa Janet urateithio tuthi matukaini tugucokereria tabarira itagwo githima kia muoyo ni nani Martin wa Janet haha tugucokereria ma hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. nitwacokereria ni githima kia muoyo Bishop Jane nituricoka haha na nuri tutaririo horo wigi muno horo wa andu acio a kiaro gitune na uria mundu tocio agiohorania na magongona ta mau tondu twa gukorwo ona ndiru ingi turona kana maundu mangi marekika ona mwiritu ndeyui. It's true. Mwanake uyu ndeyui. It's true. Ya tugakorana na maundu maya ri magakorwo ni mau uragweta hau no wewe
ureciria nĩ tũĩ wĩta ndungata ya Ngai no tũtiũĩ na mũtiũĩ nĩ mageni nĩ mageni kũrĩ ithuĩ ũkarigagwo atĩ nĩkĩ itaikaraga na mũndũ good nĩkĩ ndahikania no gũkua bas nĩkĩ ng'ania witũ rĩu ahikĩte mĩciĩ ĩtano na ona gũkua to kĩmwĩrĩ ũgakua gĩkuũ maũndũ ma gũkua maũndũ maku tondũ rĩngĩ wahikia mũndũ wĩna kĩgongona gĩa kũraga wahikia mũndũ wĩna kĩgongona gĩa kũnũha wahikia mũndũ wĩna kĩgongona gĩa gũtũma ũmene andũ anyu nĩ wega kwĩtaga kamũcemanio na nĩ wega gũcaragia andũ a Ngai tondũ o mũndũ ekware yake na kware yaku ĩngĩaga gũthuthurio wega no ume kware yaku na yũndũ na maũndũ na no ume kware yaku na kĩrathimo ũthiĩ ũtongie kũndũ ũthiĩ ũtũme andũ a kũu mathereme ta Rebeka Rebeka uma kwao na kĩrathimo na nĩkĩo njugaga Martin nĩ wega kũracia na kũracagĩria mũndũ tondũ andũ a mũndũ nĩ maumagia mũndũ kĩrathimo tondũ Rebeka erirwo mwarĩ wa maitũ kũu ũgũthiĩ-rĩ ũthiĩ ũthereme ũririkane kwao nĩ kwarĩ na ũthata tondũ ona nyina nĩ arĩ thata no tondũ nĩ arĩ irio ciugo njega-rĩ nĩ ciugo irĩkũ mũtumia waku aragĩrio gwao nĩ andũ ao rĩrĩa mwĩnake na no ũmenye mũtumia waku andũ ao kana nĩ makenaga nĩwe kana nĩ makũrathimaga kũringana na ũrĩa mũtwaranaga kũringana na maũndũ marĩa ũragerera ũkamenya na mũirĩtu ũyũ kũrĩa oimire ndaheirwo na ngoro njega ta ũrĩa tũrathire kĩharo ũranengererio kairĩtu na ngoro njega na ũrarathimwo na niĩ thutha ũũ no njuge nĩ wonete Ngai tondũ kĩgongona kĩao nĩ kĩaririe wega igũrũ rĩaku we ũikaraga na mũtumia nyũmba agũciarĩire ciana 4 5 6 kĩgongona gĩa kwao-rĩ nĩ kĩrĩ kĩamũrekereria kĩgongona gĩa kwao-rĩ nĩ kĩrĩ kĩamũrathima gĩkĩmwĩra mwarĩ witũ tondũ wathiĩ kũhikĩra Njoroge-rĩ twakũhoera ũthiĩ ũthereme ciana ciaku ciĩtiranagia toguo nĩguo Rebeka erirwo na nĩma Rebeka athiĩ nĩ atũmire mũciĩ wa Isaka ũthereme kana waimire na marakara kana wathire mwacemanirie na kanda mamu wanyu akĩrakara mũgĩthiĩ tu na wakoretwo wathomithio ona ndwarĩkĩtie nake mwanake akoretwo athoma akarĩkia university aciari acio matũragana na ngucanio na kĩũru ngoro ona njũragano ĩno ĩgĩũka-rĩ ona mathĩna maya magĩũka-rĩ andũ aitũ rekei tũcoke thutha nyũmba na rika itiumagwo reke ũmenyage kĩgongona kĩa mũndũ waku kĩaragia atĩa kiugaga atĩa kũrĩ kaũndũ kũrĩ gathĩna tondũ nĩ kũraganirwo mũno Martin na ti kawaida nĩkĩo tũraria ũndũ ũyũ nĩgetha tũmenye thĩna ũyũ nĩ kĩĩ tondũ wakirakira ukaigua mwana nĩ acurio nĩ nyina necuria neka atĩa tondũ rĩngĩ nake mũtumia ũyũ agĩũka-rĩ kwĩna expectation nyingĩ mũno aexpectaga na akariganĩrwo atĩrĩrĩ kĩhiko nyingĩ it's not bed of roses ihiko it's not a bed of roses na thuri nĩ ahenania mũno nĩgetha awini ngoro yaku koguo nĩ wega gũthiĩ mũgĩthondekanaga mũgĩkiranagĩrĩria na kwagĩa na njokere o rĩngĩ menya mũrata wa mũthuri waku ũrĩa ũngĩra nĩ gũthũkira nĩ ndĩigua ta ngwĩita niĩ harĩa rĩu hakinyĩte marĩ etha mũrata na a genuine friend no ti ũhane mũrata ta ũrĩa ũrainĩirwo nĩ Martin wa Janet atĩ arata ingĩ mahana kĩ mahana conge ũmateng'eragĩra wĩcirĩtie nĩo magathondeka contact wĩcirĩtie atĩ ũyũ nĩwe ũkũndeithia kumbe nĩ karũgano aretha athiĩ nako igoti na angĩ mahana kĩũnũhu of course agathiĩ agakũnũha ũguo tũmenyerere arata na kwaga nĩ kũrĩ na counselors andũ mathomete kũrĩ na athĩnjĩri Ngai arĩa matahũthĩraga makondobia ũngĩona mũthuri waku aratake arĩa matwaranaga nao mahana otake ona mangĩkenerera gũgĩthira-rĩ kwĩna athĩnjĩri Ngai kwĩna mawabici ma counselors handũ ũkinyĩrĩre kwĩita kwĩruta muoyo-rĩ amba ũgerie kũndũ kũu nĩgetha wona wageria-rĩ tondũ Ngai nĩ endete kĩhiko-rĩ Ngai nĩ ekũingĩrĩra na ndĩmũrute maũndũ maya magũtwaranaga igoti-inĩ rĩa social media ta maka gũtirĩ na baida wendo wa Ngai na kĩhiko arĩ andũ mahumbĩranage njaga ciao mahoyanagĩre we wĩrĩga kũhoera mũtumia waku rĩ we ũranyona we mũthuri nĩ rĩ wĩrĩga kũhoera mũthuri waku nĩ rĩ mwĩrĩga gũkorwo na ngwatanĩro tondũ Ngai endete andũ mafellowshipage kana we wĩciragia wĩ mũthuri warĩha school fees weka marĩa mũtumia ũcio nĩ arabatara ngwatanĩro yaku
na ciana ciaku muthuri waku onake ni arakuvatara ni wega ona ni mwe family ega create aga time mati ni ukoya mutumia waku ukamutwara kahua ukamwira ni tuikare ha mwaka uyu wothe kioneki giaku ni kiriku mukagia na direct na muka fellowship na mugakoragwo na vision na mugakoragwo na goals na mukamenyaga hindi ya bara tondu bara no ciriukaga kwanza atumia ndimukanie uhiko wi murakaru muno hindi ri oraruga urugaga ruo ru hindi ri orathie kurugira ciana ciaku family yaku kitchen ni yakuruga koguo ruo ruria ruothe kirimo giki ona gitie ciragia rukitaga muthuri umenye maundu macio uramarongoreria muci ucio muthuri ucio marakara matiri hindi magana ciana icio everything it is there hindi ria kisha ni kindu kia bata muno na tuiguaga atumia makiruga kora riko mari arakaru no kungungu nawe ni ukarora muci ucio solution igeragia gwethwo ikaga tondu eating is a covenant urugire kiria githiini waku no korwo waruga ugitaga Jesu mwathani njui muthenya umwe wa mithenya ni ukangarurira muthuri uyu baba ni ukangarurira ciana ici mwathani njui ni wendete kihiko giki tondu utigwo ithe wa ng'ania ukamuhoyagira atumia ni makoragwo na ihinda inene muno korwo mamenya kurutagira athuri ao magongona na kumahoyagira ni kiugo kiega muno kikorwo atumia maigua amen ati hindi ria mundu arakara yes ugithi kurugira muthuri waku ruta igongona tiga guthie kuruga ukinegenaga tiga guthie kuga githuri giki ona ciana ici ni ciagurukire ihana ithe yes marakara mau hindi wararuga ati ni mwakoragwo akirugira muci ucio yes nayo sitting room mutumia mugi muthuri mugi understandaga kiria muthuri wake endete hindi ya mwathie sitting ako muthuri waku ni mu politician muheage tuhoro tugano twa nguthomete ngathiti riu kona ni kuragia na fellowship nake muthuri amenya mutumia wake kiria endete nake akamuheaga karugano na njira iyo no sitting room ti yako sitting room ni akuiguithaniria mawigu mwathie bedroom mugunda wa Edeni ri murute iguo cio muthie muhinguranire ngoro na kihiko kiu matini kana muriaga githeri kana mwihumbiraga na kamuringiti kamwe mugi apply maundu macio matatu gutire mundu utari andimayaga kihiko kianyu na njuge mutumia uria mugi akaga mucii wake uria mukigu atharagia na moko make atumia ni tutige kwiyuraga tutige kwimena tutige kwinyarara ona korwo kwagia thina ni kuri na andu matari akiunuhu ti andu othe to kuri mundu gwetagira tu kaundu kanini akunuhia kunine muthuri taguo rekei mwaranagirie mukahoyanagira thina woka rekei turagire kwi Ngai twikage ta mundu gwitwo Ezekieli riria atumeirwo marwa ni Sani Caleb ati ni kuninwo atwarire kigongona-ini kei tutware mathina maitu kigongona-ini tuthiite na bena turikitie tabarĩra ĩno ya mũthenya ũmũthĩ na no ũgũcoka rĩngĩ ha Bishop tondũ nĩ ikenaga nĩ wĩkaga research ya ciugo iria tũroga kwaria na njĩra nene mũno na nĩkĩo Ngai akũhete ũgĩ ũcio kana wife ĩyo nĩgetha ũgokaga haha ũgatũtara ũguo na nĩkĩo tabarĩra ĩno tũmĩtaga gĩthima kĩa muoyo nĩgetha tũgacokia mũndũ muoyo tarĩu we wanyita kĩ tũmaũndũ twega mũno maundu twa bata mwamba wa njira ni ndi mutongoria we wi mutongoria kugwa atumia eri no atumia eri no okondere ciretie no ni council o council tondu riu uku divert kuma utongoria wambiririe kudiru na mbaru igiri na Ngai arutire mundu rubaru rou rumwe riu rithirira hau ndanyita mutumia wakwa kaundu kariendete muno mugathagiririe tondu ni endete beauty na keri agagitiga guki na keri akwatini karwimbo karia rwimbo ruria warutite hana ukaigua wega ukaigoma ndangiona ha rekei tuoyage mawega kihiko-ini tukahumbira mauru agakurora ukamurora ukona ni wanjiarire twana nake agakwira na ni wanjakiire kamucii reke andu moyage wega Martin it may look like a joke but hindi ria wa appreciate ni mutumia ucio waku ri na kamenya uria wendete agakwira na ndwiriga kigoco macinani magoro yaku ikaigua wega to mundu ni urona ni aragwici nawe ukamura ti na gacuire karia wekirite ona ri gacuire kau oguo tu ithuĩ twendaga kuigua turikitie tumia nao marakaraga ugakora mutumia ucio ni arakara
ciugo iria ekũrũmĩrĩria mũthuri we message irumi cia kanua andũ tacio rĩ haya okorwo nĩ ta mũthuri no taguo ona kũrĩ athuri mahana ũguo nake mũthuri arakara ciugo iria ekũrũmĩrĩria mũtumia nĩ ciugo nditũ ũngĩenda kwĩra andũ tacio atĩa ingĩenda kũmera ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara na ũgacũthagĩrĩria investment ĩrĩa mwĩkĩte na mũndũ ũcio waku ũkamũheaga gĩtĩo tondu ithuĩ atumia twendete kwendwo tondu inyuĩ mũtiũĩ kwenda na wathuri mendete tu kwĩnyihĩrio ti ũtinda ũkĩmũrũmĩrĩria tondu ona ndũĩ kũrĩa athire mbara-inĩ agĩgwethera agĩcarĩria ciana aikarĩte meeting-inĩ ahingũrĩra thimũ arakora no kũmũruma ũramũruma rekei tũcenjie oyaga wega wa mũthuri waku ko nĩ akũgũrĩire gakari ona mũndũ ũyũ agĩthũkaga rĩ nĩ anjĩkĩte tũmaũndũ twega oyaga wega ũkahumbagĩra ũru nigetha mũhote gũtũrania rĩu hau irumi meke atĩa matige nĩ matige irumi ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara kaba rĩrĩa waigua nĩ wakanwo mũndũ akunde tũmaĩ kunda tũmaĩ ũkunde tũmaĩ kana wĩkĩre kawĩmbo karĩa wendete mũno kana ũruge tũirio tũrĩa wĩiguaga wendete mũno makĩria to no arĩũka rĩ na irumi icio ciracoka kũrehe ikuũ thĩinĩ wa mĩciĩ yes tondu ona rĩrĩa onawe tũcoke harĩa foundation nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ mũndũ angĩtũra kwĩhithĩire character is like a pregnancy mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkamenya na mũndũ ũyũ nĩ wakũhiũkĩrwo na mũndũ ũyũ nĩ wakanua na mũndũ ũyũ nĩ akanyamba ndũngĩtũra no tondu mayaga ihikia mayaga gũtirĩ ona gũthoma na gũtirĩ ona ku understand na rĩ rĩu hau rĩ ĩna arĩa moyanire na mayangai rĩ na hihi matiakĩmenyete rĩ na hau atĩa bishofu maandĩko ma Ngai makaiga atĩ naguo mũthingi wa mũndũ wa Ngai ũngĩthũka rĩ na rĩu nĩ maramenya rĩ na nĩ maraigua rĩ nĩ magĩrĩire na nĩkĩo wonaga tũtwaraga andũ kanitha-inĩ kũmahoera kũmoithia mĩhĩtwa nĩgetha tũdedicate kĩhiko kĩu tũkĩneane kwĩ Ngai tondũ wendi na mũbango wa Ngai nĩ andũ matũranie mendanĩte nĩ mwagĩrĩire matitanu yake o mũikarĩte ona akorwo nĩ tũramũnyita ĩtĩkĩra ngũtũmire muoyane mwĩre turenda kuneana kĩhiko gĩkĩ moko-inĩ ma Ngai kĩrathimwo tondũ tũkĩhikania twacemanirie na rĩu twĩna maciaro na twĩna ciana we have done so many investment nĩ twĩkĩte so many mistakes na nĩ ndĩraigua ndingĩmũtiga nake ndangĩndiga rĩu nĩkĩo tũroka nĩgetha tuondeinwo tũcokio mũgũnda-inĩ na tũhoerwo na tũrathimwo ũguo nĩ moe ikinya nĩ moe ikinya rĩa gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩa gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mathiĩ kĩgongona-inĩ mandedicatĩrwo ona ndũĩ andũ meciragia atĩ ũhiki nĩ keki nĩ nguo nĩ wa andũ erĩ nao harĩ aciari nĩ magĩrĩire nĩ kũmenyithio na mamenyithio aciari tondũ onao matingĩthũra mũhikanie mamũhe kĩrathimo na nĩkĩo wonaga tũtiracagia kanitha-inĩ gũtirĩ rũracio rũngĩũka kanitha-inĩ gũkaga kĩndũ gĩtagwo dedication kĩgongona kĩa rũracio na ngurario na gĩtwaragwo kwa mũciĩ kwa mũirĩtu nĩgetha kume gĩkeno gĩcoke gĩũke rĩu kĩrehwo kĩgongona-inĩ manengerwo Ngai mũciĩ ũcio ũgacĩra na aciari arĩa marĩ rũracio rwa mũirĩtu wa mbere na ningĩ wa kerĩ nĩ mararĩa na matigĩrĩire aciari ao gũgĩkorwo ta rĩu niĩ ndĩ rũracio rwa mũirĩtu wakwa acoke ime kwa mwanake ũcio atũgane na mwanake ũngĩ no we ndũkũmwĩra rĩu tuge atũgane na mwanake ũngĩ nake nĩ ekwenda kũmũracĩria no we wĩta mũciari wa mũirĩtu ũcio ndũkwĩra aya moka kũgũrana atĩ mũndũ ũyũ nĩ agũrĩtwo na nĩ aracĩirio onake mũirĩtu ona ũramwĩra we wĩ sawa we ndũrĩ na thĩna tondũ andũ aingĩ nĩ born tao na andũ aingĩ matiũĩ Gĩkũyũ na andũ aingĩ matiũĩ mĩhĩrĩga kĩu gĩtagwo kũrĩa kĩgurarĩ na no kĩrĩe ciana ciaku kana mwanake agĩcerire akĩneana kĩndũ akĩrwo akĩnengerana kĩndũ ta 10,000 agĩciuga tondũ arehete mũirĩtu mokĩte gũcera nake nyina akĩamũkĩra mbeca icio aciamũkĩra rĩ na akĩrĩa no nĩ maregire nĩ cietirwo rĩtwa
Riu hau no mbeca iria iriaga mwana kio unake ndagituraga na marakara riu nacio mbeca iria iriaga mundu ri ni iria cietitwo iria ciari njuranago iria ni njuranago to ni guka mukire mwari na marucio marakara mau aturitie ngoro uria aturitie ngoro ri ni gwetha muiritu tondu ni kwendana mendanite haha hatiri handu aciari ma hau turi riu no indo iria cietitwo maritwa kabuku karia karutagwo gakandika no ri icio ni cia kigirari riu mwana kio ore riu atore na marakara riu ni atore na marakara tondu hatire handu cietirwo itietirwo ithige itietirwo mwate na harika mbeca cia mugiku ni ire maritwa riu mwana kio ndio gwitura ohete mwiritu ucio ndio ndirari tondu he mundu murata wakwa we agicitwaraga na intention mwana kio ucio aturitie amuohete amwirire we ehe mwire oke ndimuhore we agitwara ri atwara no riu ndagithire reci no riu wa mbere anake arita ikiritibu giki muru anita na muiritu akamutwara gicagi na agathia akagurira nyina ng'ombe no ndiretwo ritwa good kau ni kora nago riu kora mwana kio muiritu nake ri agathi ni mahingicanire we ni etikitie na agithi akihika riu mwana kio aturaga thiretaga muiritu uriku uyu we ni etikitie ni muohe ni uithamiri yaku igwe nduri undu agateithika muturire-ini waku we ni etikanitie na thamiri yake ati thamiri yaku niyo kila kitu riu niho ngwenda gukimuteithia koguo ngwenda guteithia gatagati ko mwe ni ingi urateithia aingi njuge kiu atwarire na gitietirwo maritwa ri kau ni kora nago tondu kindu giothe kia mugikuyu na ria turiga guthi kuracia kwanyu indo icio ciothe ni cietirwo maritwa koguo tiga marakara uthonge ubunje soul ties wethe muthinjiri ngai abunje soul ties uthie na mbere na ugie na mutumia tuhe namba yakwa ya thimu iria ungihurira 0791 60 61 41 0791 60 60 41 iyo niyo ungihurira ugienda twaranirie na tuthie more deep na kanitha tukoragwo na kanitha mwena wa Donholm tuitaga Grace Chapel Fellowship Center opposite Oyster Estate o kiumia ni tukoragwo na mahoya na ni tukoragwo na ibada kuma thinacara nginya thaa 7 Wednesday maundu mau uraigua ngiuri ha ni Martin ni mogoragwo ngikando deliverance kuma thaa 4 nginya nagia thaa 10 namba yakwa ya thimu o ringi 0791 60 61 41 0791 60 61 41 Bishop Dr. Jane King'ori Facebook YouTube TikTok kuwothe ni ukungora tugituhere na ndagika thank you second baba thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twagutia ihinda riri na ithaa riri mwathani ni gwenda kuiga ihiko moko-ini maku we niwe kiambiriria riria wonire ti wega mundu aikare ari wiki muthamaki ni twaregana na ikuo twaregana na ndigano mwathani twagwita we ngai nigetha uigirire mucii uyu muthamaki uhonie kihiko giki urathime ciana na urathime wira wa andu aku twaneana bururi witu moko-ini maku ni twi ni ukuwika wega na ni ukurathima mwathani rathima munjiroreri rathima uyu rumagirira githima kia muoyo mahe hinya no mahe kirigiriro na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani twahoya na twacokia ngatho amen ni turicoka ringi riu nigetha tuingire deep amen horo wa andu acio maciaragwo na ciaro icio ndune iyo na thuri ni mari ni mari ciaro cia ithe mengu aya ciaro cia ithe mengu ni mari kwina horo tugucoka next thank you shalom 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 kwaheri ya kuonana Kameme TV muthegi wa ruriri Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa.
one day, one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha. Wegwatira skize tune one day one time. Dhimoine yaku omothi star 811 star 227 hash. We're all in this thing together, then why can't we all just live